Bwana asifiwe. Nenie o ringi Pastor Alan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nindoka ringi na program ya Kunda Tumai iria gukundagia nayo tumai kugerera kiugo kia Ngai. Program ino gwiraga igukinyagira kuma guku mwena wa Thika itura rigwitwo Ngoigwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Muthenya wa umuthi ni ngwenda kwaria uhoro wa mwanya na mwega muno ukwirwo kana ugwitwo ati kiria mundu ahanda kiu no kio mundu akagetha. Kiria mundu ahanda kiu no kio mundu akagetha. Na mahinda maya mega ma miaraho kana ma rucini undu uria ndirenda gukuruta wa mwanya kana gukuringiriria na kwinyihia kunene muno ni korwo wetikira gutuika mundu mwega, korwo wetikira gutuika mundu mwiki maundu ma wega, ni tondu kiria mundu ahandaga guku muhuro uyu wa riua kiu no kio mundu acokaga guka kugetha. O toria atiriri ndungithie mugunda waku uhande mbembe ukagetha mboco, ndungithie mugunda waku uhande mucere ukagetha waru. Apana, kiria mundu ahanda mugunda-ini wake ri kiu nikio mundu acokaga guka kugetha. Ngwenda gukwira atiriri muturire ukoragwo utariĩ ta mugunda na ukoragwo uhana mugunda, na kuma hindi ĩrĩa mundu aciarwo uguo athiaga agĩkũraga uguo no taguo akoragwo ahana ta mũrĩmi ũraharĩrĩria mugunda wake na akahanda na agekĩra thumu na agatũra aitagĩrĩria maĩ, tondu muthenya ũmwe mundu nĩ agoka kũrĩra maciaro ma wĩra ũrĩa wothe arutĩte kuma ũnyinyi wake. Twaciarwo ri, twarerwo ri, ni tutwaragwo cukuru, na twatwarwo cukuru ri tukagerio rucini tene muno ni aciari magatutwara cukuru na heho na mbura na ki kana kau nginya onawe wakarora ona korwo ona riria uguthii na kuu njira-ini na kuu kwanyu barabara-ini ni wonaga kana gegutwarwo cukuru ge kanini muno gukiuraga kana kwina heho, no hindi ni kinyaga kana kau gagoka kurira wira uria gatũire karutaga guthie cukuru rucini rwa tene na heho kwĩima toro. No hihi mundu uria watuire kana akiuga we ndegũthoma rĩikaraga toro ndakaigue heho na ndakaurĩrwo, andu acio eri o mundu nĩ okaga kugetha kiria ahandire. Nĩ ngwenda tuthome kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatians chapter 6 verse 7. Galatians chapter 6 verse 7 kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, mutikanahenio, Ngai ndangĩnyũrũrio, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo akagetha. Amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo akagetha. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, kwĩ mbegũ igĩrĩ iria mũndũ angĩhanda. Ya mbere nĩ mbeũ njega, ĩyo ĩngĩ nĩ mbeũ njũru. No ũhande mbeũ njega na no uhande mbeũ njũru. Na rĩ korwo ũmũthĩ ũyũ wambĩrĩria kwĩyũria na wambĩrĩria gwĩcũrania maũndũ marĩa wĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ marĩa wĩkaga mũikarĩre-inĩ waku, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, rĩrĩa rĩothe ũgekorwo ũgĩka wega, ĩkaga wega ũcio na ngoro ĩmwe ũkĩmenyaga wega ũcio no ũgoka kũũrĩra handũ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩrĩa rĩothe wekorwo ũgĩka ũru, ĩka na ngoro ĩmwe no wĩke ũkĩmenyaga o gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa ũru ũcio no ũkarĩha, ũru ũcio no ũkagetha. Na nĩkĩo gĩatũma njuge kĩrĩa mũndũ ahandaga kĩu no kĩo mũndũ acokaga gũka gũkanagetha. Nĩ ngwĩciria kana ndĩreciria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi wĩ thĩinĩ wa maandĩko, mũndũ ũraruta wĩra wa Ngai, mũndũ ũraruta wĩra ta mũteithĩrĩria wa ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ĩkahonia mũndũ gwĩtwo Naamani, na Naamani agakorwo ena indo na iheo na mbia arenda kũrĩha kana arenda kũneana. Mũndũ gwĩtwo Elisha akamenya tondũ nĩguo itonga mũtuaga tũhunjagia nĩ ũndũ wa kwaga wĩra, kana ahunjia tũkoragwo tũiyũirwo nĩ ũkoroku na tamaa, nĩ ngwenda gũ prove wrong muthenya wa ũmũthĩ. Akahonia Naamani mũrimũ wa mangũ. Naamani agĩthiĩ kũmũnengera indo na kũmũrehera indo. Mũndũ gwĩtwo Elisha akamwĩra aca, ndikwenda onakĩ, ũcio nĩ wĩra wa Ngai ndaruta.
nake mundu ugwitwo muteithĩrĩria wake ugwitwo Gehazi agathĩnĩka na akona aca gũtingĩthiĩ ũguo, ageka mehia kana ageka mahĩtia makwenda gũthũkia kana kũnyararithia kiugo kana wega wa Ngai kana ũtugi wa Ngai kana ũthamaki wa Ngai. Akahiũka agathiĩ akauga ĩhĩ mũnene anjĩra atĩrĩ ndauma serious ũnengere kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Ũguo nĩ kuga ũrĩa ndungata ya Ngai, standard ĩrĩa ndungata ya Ngai yugĩtwo Elisha endaga gũset kwĩ Naaman kana asetire kwĩ Naaman, mũndũ ũgwĩtwo Gehazi akĩgera gacĩra ga thutha agĩthiĩ agĩthũkia standard ĩyo, agĩthiĩ agĩthũkia ũira ũcio, agĩthiĩ agĩthũkia ũndũ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Gehazi endaga kũhunjia naguo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha endaga kũhunjia naguo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Naaman. Rĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mũndũ ũcio ũgwĩtwo Gehazi ekire, nĩ okire kũrĩhĩra. Tondũ werirwo nawe mangũ macio mauma na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Naaman mangĩro kũnyita na akĩnyitwo nĩ mangũ macio. Mũndũ ũcio anyitirwo nĩ mangũ nĩgetha agethe kĩrĩa ahandire, agethe kĩrĩa ahanda. Noguo no taguo mũndũ ũndũ ũrĩa wothe areka kana nĩ mwega kana nĩ mũũru eke akĩmenyaga atĩ ũndũ wothe wĩkagwo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa mũndũ nĩ okaga kũũrĩra, mũndũ nĩ okaga kũũgetha. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũringĩrĩria ihinda rĩrĩ na kiumia gĩkĩ, we mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa program ĩno ya Kuda Tũmaĩ, ũtuĩke mũndũ mwega na ũtuĩke mũndũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa mega, ũtuĩke mũndũ wa gwĩkaga ciĩko iria njega na maũndũ marĩa mega, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga mũhuro wa riũa mũthenya ũmwe nĩ agoka kũũgetha. Andũ arĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ metagwo arũaru a mangũ. Arũaru a mangũ arĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ marĩ Gehazi na bamĩrĩ yake, Gehazi na andũ ake, nĩ tondũ mũrimũ ũcio wa mangũ kana thĩna ũcio wa mangũ ndwamũnyitire o we, wamũnyitire we na andũ arĩa metanĩtio nake kana na bamĩrĩ yake. Na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ mũũru, ũndũ wĩ thoni na ũndũ wĩ gĩconoko. Andũ makĩona mũndũ ũrĩa watũire ateithagĩrĩria ndungata ya Ngai, mũndũ ũrĩa watũire arutaga wĩra wa Ngai harĩa aumĩrĩra na harĩa arigĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũhanda mbeũ ĩtarĩ njega mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa mũndũ ahanda kĩu no kĩo mũndũ okaga kũgetha. He mũthuri ũmwe mũthuri ũmwe waikaraga mũrĩmo ũyũ, ithe agĩikara mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ĩmwe ithe agĩkorwo mũrũaru akĩmuoya kana akĩmũgĩra aikare mũrĩmo ũyũ, tondũ ithe arĩ mũkũrũ na aikaraga wika, mamu wao nĩ akuĩte. Rĩu akĩoya baba wao oke maikare nake gũkũ arorerwo haha hakuhĩ nĩ mũtumia wake, tondũ arĩ mũrũaru na tondũ ndaiguaga wega. No mũthuri ũyũ makenda kũhĩtania na mũtumia wake, makenda kũhĩtania na mũtumia wake nĩ tondũ wa baba wao ũyũ mũkũrũ na ũyũ mũrũaru. Makahĩngĩcanaga makanegenanagia, makahĩngĩcanaga makanegenanagia, na nginya hĩndĩ ĩmwe agĩkinya kũmwĩra we akonere ndaikare kũu, eherie baba wao kũu, oe ithe mũrĩmo ũyũ amũringie mũrĩmo ũrĩa mamũroragĩre kũu. Na rĩu mũthuri ũyũ ngwĩciria arikĩria kana arora ũhoro wa wendo wake na mũtumia wake na bamĩrĩ yake na baba wao, akĩona ũndũ ũrĩa mũhũthũ, reke njoe baba kũringana na ciugo cia mũtumia wakwa, ndĩmũkĩrie mũrĩmo ũrĩa, tũmũroragĩre mũrĩmo ũrĩa, tũmũroragĩre kũu aikarage kũu e wika, tũkamũtwaragĩra irio na tũgathiaga kũmũrora nĩgetha ndũrie mũciĩ wakwa kana ndũrie bamĩrĩ yakwa. Listen, gatagatĩ ka mũrĩmo ũcio na mũrĩmo ũyũ kĩrĩa kwarĩ nĩ andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda mĩnene, marĩ na mũgũnda mũnene no nĩ magayanĩtio nĩ rũĩ. Ũguo mũthuri ũyũ agĩkĩigĩrĩra baba wao ciande kana mũgongo, agĩthiĩ nake, agĩthiĩ gũkĩra nake rũĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa akĩraga nake rũĩ, gũgĩkorwo he kahiga karĩ rũĩ gatagatĩ, na hau mbere nĩ endaga kũmenya ũriku wa hotariĩ atĩa. Ũguo ambire agĩikarĩria ithe kahiga ka rũĩ gatagatĩ,
ambe ethe kamuti aikie hau one ni hahatari hariku muno nigetha agerere ho na baba wao mugongo. Na hindi iria akimuigiriria kahiga akimuikaria thi agithia getha kamuti agigithika kirora haria hega niguo amenya haha niho ngukirira agiuka kuoya baba wao ringi akorire baba wao akirira akimuria baba niki kiuru amwiririe atiriri ndarira ni tondu wa riri kahiga aka wanjikariria ri niko ndaikaririe thoguo niko ndaikaririe gukaguo uguo ni ithe niko ndaikaririe baba niko ndaikaririe gukaguo okite murimo wa gwakwa tondu hindi yo nao nio maikaraga murimo uyu ungi okite murimo wa gwakwa murwaru makiremwo ni kuiguithania na coguo na maitoguo makiremwo ni kuiguithania na maitoguo ngimuoya ndimucokie murimo ucio ndimuroragire kuo murwaru na ngihana ta mundu wa mutiganiria twamurораgira kuo uguo we arira ni kuona aririo kana arira ni kuona undu uyu ni wecokera kana undu uria ekire ithe ati okahiga kau amuikaririe noko onake aikaririo ni murio ni arega kumurora ni amwira athie ikare gwake amuroragire kuo akimwira atiriri na ndakwira oma onawe gaka noko gaikaririo ni muruguo kwa bahati njega mundu ucio ni akire thiini wa roho kana ni ateithirio ni Ngai akimenya we ni ekurenga na ni ekurikiria uhoro ucio hau na ndukamuma thutha agikioya ithe agikimuhundura na agikimucokia na akira mutumia wake uyu ni baba tuguikara nake na tigetie matuko maingi na mahinda maingi ma gutura muoyo na tukumurorera guku whether you like it or not, this is my father na magigitura na mundu ucio gugikorwa ati we ni ahotire kurenga uru ucio kana mahitia macio uguo ni kuga atiriri muthuri uyu mukuru ri uyu waikaririo kahigari ari araiji atiriri beweria ndahandire miaka 100 na mithiru uria ndekire baba noguo ndekwo ni muru wakwa tondu kiria mundu ahanda kiu no kio mundu agethaga ngukuria na gitio atiriri ikara thi no wega ikara thi no na wega ikara thi no na thayu ikara na andu na thayu ikara na andu na wega eka maundu mega ona wakiriria we gwikwo ni andu maundu moru we kiriria gwika andu maundu mega tondu kiria mundu ahanda muhuro uyu wa riua kiu no kio akagetha titikiria tuthie na mbere muthenya ucio ungi twambe tuhoe na turekereria hau muthenya wa umuthi no ni tuguthie na mbere na guthoma maundu maya ma ati kiria mundu ahanda kiu no kio akagetha. Reke tuhoe. Mwathani thiini wa Kristo Jesu niragucokeria ngatho ni gutuhe mweke wa kuigua na kugayana kiugo giki giaku ni twakuhoya tuteithie gwika maundu mega twi muhuro uyu wa riua nigetha tukagetha omo tutikanagethe mauru thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona ringi twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you. God bless you.